TV. Ena uhoti wako honania, ena uhoti wako honania, Ngai witũ cio tũhoyaga, ena ũhoti wa kũhonania, na ũhoti wa kũhonania, ena ũhoti wa kũhonania, Ngai witũ cio tũhoyaga, ena ũhoti wa kũhonania. Na nĩkĩo ithuĩ ta Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra mahoya ma mweri wa gatano marĩa magakorwo ma gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa ahonetie na ma kũhoera arwaru arĩa marwarĩte, marĩa magakorwo magĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Magakorwo makĩambĩrĩria kuma thinacara nginya mathaa marĩa Ngai witũ agatũhotithia. Mũrata wa Ngai we mũnyite ũgeni mũno mũno makĩria, ũke tũrũgame ithenya-inĩ tondũ tũtiũĩ na tũtiguĩte ũrĩa Ngai witũ angĩka. No arĩkie gũtũrĩkia kĩrĩma tũgĩciria hatirĩ njĩra tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na mũtugi. Karibuni sana thĩinĩ wa mahoya maitũ thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Njĩtagwo Pastor John wa Kĩbanya. TV ĩno ya Mũrata TV nĩ tũkenagia mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũramĩrorera maũndũ marĩa ĩtũrehagĩra, ibindi ciayo nĩ ibindi njega, maũndũ marĩa mothe marehaga nĩ maũndũ maratũkenia, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ ma bũrũri, nĩ maũndũ maratũma tũmenye ũthii wa na mbere, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ maingĩ. Koguo tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa TV ĩno. Gũkũ ndaraca guothe gũtirĩ TV ĩngĩ ngumo, gũtirĩ TV ĩngĩ yonekaga, gũtirĩ TV ĩngĩ, ona TV yakwa ndĩmĩkĩrĩte Mũrata TV, na ndiendaga mũndũ gũthaka nayo, ndiendaga mũndũ kũmĩeheria, nĩgetha ndĩonewe maũndũ mega ma kũngũria na ma kũndeithia. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Amarĩtwa makwa nĩ Honorable Mwarimũ Karanu, ndĩ mũteti na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti thĩinĩ wa TV ĩno itũ njega mũno ya Mũrata wa Ngai TV, tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ, kũrĩa Ngurunga-inĩ tũgũkora maũndũ ma gĩũteti na tũkore maũndũ ma kanitha. Niĩ ndĩ ta mwarimũ ngĩthathũra maũndũ ma gĩũteti, nake mũhunjia kũhũgĩrĩria mwena-inĩ wa kanitha, nake agĩtũhe maũndũ megiĩ kanitha. Tabarĩra ĩno twakorwo nayo mũthenya wa Kiumia thaa 2 TV-inĩ ĩno itũ nyende mũno ya Mũrata wa Ngai TV. No gũkũ ũngĩcemania na maũndũ ta macio, maũndũ mohĩgĩrĩirwo nĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ ma gĩũteti, ona maũndũ ma kanitha, nĩgetha tũkorwo tũkĩũhĩgania tũkĩrora cia ũtongoria mwega, atongoria ega na atongorio ega, nĩgetha tũhote gwaka bũrũri na tũhote nginya gwĩkũria. Ũkai tũcemanie kuo ithuothe Kaihwa na Gaicũkũrũ thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia. Ngai wa muoyo amũrathime. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai.
niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ na ũhoti wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ na wĩhokeku wa Ngai witũ ũrĩ o hamwe na ithuĩ. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũũrute na tũgocithie Ngai ũrĩa watwĩtire, na Ngai ũrĩa ũtũhonoketie, na Ngai ũrĩa ũtũthurĩte na agatwamũra. Ũguo mwĩ karibu sana nĩgetha tũteithie Ngai ũyũ na tũgocithie Ngai ũyũ. Ngakena nĩ kũmenya twĩ gũkũ thĩ ĩno na mũbango wa Ngai, na twĩ gũkũ thĩ ĩno na hinya wa Ngai na ũtugi wa Ngai, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũgakorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli, na ũnjĩre irari nĩ maũndũ marĩkũ tũraririe thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli tũkĩrĩkia kũhoya, na mworio kĩũria mũgacokagia, na nĩ maũndũ kwenda maũndũ mana tu matatũ mana matano mamwe ma marĩa tũragwetire, nĩgetha ngamenya tũkĩrĩ o hamwe. Rekei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ nguonete wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, na nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, na nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ ndakwambararia Jesũ kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe. Watwĩtĩkĩria tu nĩ tondũ wĩ Ngai, wanjiguĩrĩra tha tu nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, wanjĩhokera gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩaria mũgambo waku na ngiuga kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 10, na nĩ tũthomangĩte Mwathani na ũgatũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nginya hau tũkinyĩtie. Harĩa tũrĩ nĩ twetereire kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa ũratũtigĩire arĩ we mũtũteithia. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtuĩka ũrĩ mũtũteithia na ũrĩ mũrutani witũ mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ, na igũrũ rĩa TV ĩno ya mũrata wa Ngai na Theophilus TV. Ũtũteithĩtie mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, ũgatũrũĩrĩra na ũgatũhotanĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Wĩ Ngai hinya witũ na wĩ Ngai ũhoti witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ, na arĩa matũthikagĩrĩria matekũingĩra online, matũthikagĩrĩria TV-inĩ, othe me moko-inĩ maku Ngai. Ndeiga harĩ we tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ thayũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ mwega mwĩroreri wa mũrata wa Ngai TV, niĩ njĩtagwo mũtungatĩri Bethi wa John. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 103 verses 2 and verses 3 maugaga atĩrĩrĩ: ngoro yakwa kĩgathe Jehova, na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe wa marĩa anagwĩka. Arĩ we ũkũhagĩra waganu waku wothe, ndwari ciaku ciothe onacio nowe ũkũhonagia. Nĩkĩo ndĩragwĩtĩra mahoya maitũ ma monthly prayers marĩa magakorwo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Njatha-inĩ Church, marĩa magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Githire kũrĩ mweri 1 mweri wa gatano mwaka ũyũ wa 2026 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Karibuni sana.
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai amũrathime ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩ tondũ Ngai nĩ atwĩtĩkĩria kũgomana mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ atũhotanĩra ũhotani mũnene gũkorwo twĩho thĩinĩ wa ithoma ritũ, ũtungata witũ, ũrutani witũ ũrĩa tũrarutwo nĩ ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ tũramenya mũndũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũteng'eragia mũndũ akaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, kana ũkaga gũkinyanĩria mahinda maku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũhĩkagwo nĩ Saitani, ũkaigatwo handũ ihinda rĩtarĩ ikinyu. Ona andũ manekora hatĩka-inĩ ya gũkora hihi nĩ wahinga biacara ihinda rĩtarĩ ikinyu. Nĩ mũndũ ũrĩa ũteng'eragio nĩ ũthamaki wa nduma. Nĩ wĩkoragwo na nĩ ũricainire ihinda rĩtarĩ ikinyu. Nĩ wĩkoraga nĩ ũteng'eririe maũndũ tondũ mũndũ waku ndũĩ gweterera. Bwana asifiwe sana. Na tũgĩthoma ũhoro ũyũ wa Ezekieli, nĩ ũtũmĩte tumenye maũndũ maingĩ, na nĩ tũraririe hanini, ngugĩte mũnjĩre maũndũ mamwe ma marĩa tũraririe ira. Nĩ tũraririe ũhoro wa araika ũrĩa matwaranaga na mũndũ. Mũndũ nĩguo ũteng'eranagio naguo nĩ mũraika wa nduma, tondũ mũndũ nĩguo ũhana Ngai. Mũndũ nĩwe ũhana Ngai. Na haha nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie wega na ũnyite. We wĩ mũhano wa Ngai, na mũhano ũyũ wa Ngai nĩguo ũteng'eranagio naguo nĩ ũthamaki wa Saitani. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo andũ aingĩ magitagĩra, na nĩkĩo andũ moigaga nĩkĩo kĩrateng'eranio nakĩo. Na moko maya nĩmo marathimanaga. Maya moko na meja ya ngoro yaku. Moko maya nĩmo maitaga thakame, ngoro ĩthugundĩte ĩ thĩinĩ waku. Mwĩrĩ ũyũ wĩ wothe nĩguo mũndũ, na nĩguo Ngai ombire. Na mũndũ ti kwĩrwo erirwo nĩ kũgĩa. Maandĩko matheru ma Ngai witũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia matwĩraga nĩ ũmbi wa Ngai, nĩ wĩra wa moko ma Ngai. Na mwanaigua ngĩhoya ihoya rĩtariĩ ũguo, atĩ ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Mũndũ ũyũ waragĩrio nĩ kĩndũ gĩothe gĩthĩ ũkaigua, na haha nĩho ndakwĩrwo thikĩrĩrie mũno na ũnyite mũno. Mwĩrĩ ũyũ warĩrio nĩ kĩndũ gĩothe gĩthĩ nĩ ũnyitaga na nĩ ũiguaga. No nĩ ũkoraga mũndũ nĩ ũrenda kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa marĩ thĩ, tondũ wĩ thĩ
na wombĩirwo thĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩtũmaga wende gwathĩkĩra thĩ nĩ tondũ nĩ ũiguaga mũgambo wothe wa indo cia thĩ. Ta thikĩrĩria ũigue. Mũndũ nĩ oĩ mũrurumo wa mũrũthi akawĩtigĩra mũno. Mũndũ nĩ aiguaga tondũ nĩ wa indo cia kwao. Haleluya. Nĩ ũiguaga mũrurumo wa mbogo no kautaũko. Na ũiguaga we mũndũ ũyũ kĩrĩa gĩtũmaga ũkorwo wĩna ngwatanĩro na thĩ mũno, no kaigua nginya ndũngĩenda kũmima tondũ nĩ kwanyu na nĩkuo wombĩirwo. Mwathani Ngai witũ arotũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ũiguaga nginya mũgambo wa mĩtĩ. Nĩwona mĩtĩ ĩkĩhũrwo nĩ rũhuho, matũ maku nĩ maigua na magakũrana ũcio nĩ mũtĩ wa kohoka, na ũkamenya kĩmũtĩ kĩu nĩ gĩa kohoka. Ona wĩ nyũmba, indo cia kwanyu nĩ ũciguaga mũno. Tũgũthiĩ kahora nĩgetha tũnyite. Indo iria Ngai witũ oigire nĩ kũgĩa, mũndũ nĩ acitaũkagwo raithi. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũndũ nĩ wendaga maũndũ ma kwaguo mũciĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ nĩ mahiũhaga gwathĩkĩra araika nduma. Ta rĩu ũngĩgerera handũ mũtitũ-inĩ, kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndatwarĩte Reverend Rachel wĩra gwa Kameme rĩrĩa akĩrutaga kuo. Ngai nĩ andeithirie na ngĩhota kũnyitĩrĩra wĩra ũcio, ngĩũkinyia harĩa ndaũkinyirie mĩaka hakuhĩ 10, na ndirĩ ndetia maguta ma mũndũ, na ndiarĩ payroll-inĩ ya gwa Kameme. Ngai akĩndeithia kũnyitĩrĩra wĩra ũcio nginya harĩa ndahotire, na ti nginya harĩa ndahotire, nginya harĩa aũkinyirie. Mũthenya ũmwe gũkiura mbura yarĩ nene mũno, ndĩrenda gũkuonia o mũndũ, nginya ngĩigua guoya. Mbura ya gũtaga ngari na rũhuho. No nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ngari yakĩrĩ ndita nditũ, yarĩ Lexus. Ũguo niĩ ti hĩndĩ ndarutire gũtwarithia ngari nene, mũranegenio nĩ tũtũ mũrona. Yarĩ mũthemba wa Lexus ĩrĩa yarĩ topu hĩndĩ ĩyo, mĩaka 10 mĩthiru, mĩaka 5 mĩthiru kanene, ndiũĩ atigire wĩra rĩ. Gũkiura mbura yarĩ nene mũno, nginya ngari ĩyo ĩhurutagwo ũkaigua nĩ waigua guoya. Hakiri ikĩnjĩra atĩrĩrĩ, thama haha ũikaikũrũke harĩa mũrango-inĩ wa harĩa maingagĩrĩra nĩgetha no kũngĩhappen ũndũ andũ nĩ megũkuona. Ngĩikũrũkia ngari yakwa handũ ndĩrona rĩu hena movement ya andũ makĩingĩra wĩra mathaa macio ma ũtukũ, na handũ hena ũtheri mũnyinyi. O rĩmwe ndoimĩrĩirwo nĩ ngui igĩrĩ ciarĩ nene mũno, no ti ngui icio ndiugaga nĩ ngui, nyonaga ta ciarĩ nyamũ cia gĩthaka we.
Hĩndĩ ĩyo ndakorwo ndakinya ũtheri-inĩ, hakiri nĩ cianjĩra thiĩ ũtheri-inĩ, tiga gũikara haha nduma-inĩ. Ngĩathĩkĩra mũraika ũrĩa wanjĩrire thiĩ ũtheri-inĩ. Nyamũ ĩyo yokire ndaihu mũno ĩkĩrũgama na ndirica ya harĩa ndarĩ ĩgĩkinya magũrũ ũguo. No kwa mũnyaka nĩ ndahingĩte icicio. Ta mũndũ rĩ, ngĩkĩigua guoya na ngĩtigĩra. Hakiri ikĩnjĩra atĩrĩrĩ, harũrũkia gĩcicio. Hakiri ingĩ ikĩnjĩra ndũkagerie kũharũrũkia gĩcicio, ũyũ nĩ roho wetua ngui. Na ndikũmũhitha, hoimĩrire andũ a itambaya itiganĩte makiuga marenda gũka kuona Reverend Rachel, na makaingĩra kũu wabici. Na hĩndĩ ĩyo nĩ akorirwo wabici, mbara ĩkĩambĩrĩria, rũgano very difficult. Ti hĩndĩ Ngai arutia kũrũa mbara cia wĩra wake. Ngĩigua ndikũhingũra gĩcicio, no roho ũngĩ ũranjĩra atĩrĩrĩ, hingũra ũmĩikanie ũguo. Hingũra ũmĩikanie ũguo. Na roho ũcio ũgakwarĩria na maandĩko. Guoko gũkũ ngũgwĩkĩra hinya ta wa Samson gũkũ. Ngaririkana kweli Samson rĩ, ngĩririkana niĩ njĩtagwo Gĩthire. Niĩ ti ni Samson. Ngĩririkana niĩ njĩtagwo John Gĩthire wa Nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Ngĩrurumia ngari. Ndarumia ngari ngĩra Ngai ta ũrĩa tũraga muoyo. Hotanĩra rĩwe tondũ ndiũĩ rĩu nĩ nyamũ ya mũthemba ũrĩkũ. Ũhoro ũcio ndanawaria. Ndiũĩ nĩ nyamũ ya mũthemba ũrĩkũ. Na nĩ ũtukũ kwarĩ kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 10 na ĩmwe ũguo ĩtigĩtie ndagĩka 7 ũguo 5. Ũguo twakoretwo ũndũ twakinya. Bwana asifiwe sana. Ngĩthiĩ mbere, ngĩcoka ribathi. Ngiona nyamũ yakwa nĩ yora nĩ yathiĩ, aigua mũrurumo wa ngari nĩ yathiĩ. No mũraika wa ndumari arakũhe nginya maandĩko atĩ we guoko gũkũ, hingũra gĩcicio, ũmĩikanie ũguo. Gũkũ guoko kwĩna hinya ta, ona ndirerwo ngũkũhe hinya, kwĩna hinya ta wa Samson. Ndarora guoko karĩa karerwo kena hinya ta wa Samson rĩ. Hallelujah. Na ũhoro ũcio ndawario kĩrehe thĩna mũno. Na nĩho Ngai ahereire ũguũrio hau. Ngiuga tigaga gũcoka gũtiga anointing yaku harĩa wahunjĩria. Ambũraga hema ya gĩtũngano. Ũhoro warehire thĩna mũno. Na ngĩrumwo mũno, no makĩrutaga wĩra na kũu nakĩ. Na gũtuĩka Tony Bishop. Ũhoro ũcio nĩ ũtuĩrĩtio kũrĩ mabishop maingĩ na ndũbatiĩ kwambũra. Ngĩra Ngai nĩ thengiũ, ũhoro ũcio tiguo ngũkĩenda gũkĩaria. No roho wa nduma nĩ ũkũheaga hinya no hoti hatarĩ. Mũndũ rĩ, ũngĩathĩkĩra thĩ nĩ ũninagwo nĩ thĩ, no mũndũ ndũrĩ wanina thĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hallelujah. No ũhoro ũcio ũgĩthira, no nĩ wakĩrita ritũhire. Na Ngai agĩkĩndeithia mũno. Inyuĩ thekai mũno andũ a Ngai. Nyamũ ĩyo yathenga hau, nĩ ndathamire hau na mbura ĩyo. Ngĩthiĩ harĩa Koinange Street.
ngĩthiĩ chemist hau ũguo karinike hau getagwo Wabera Street. Ndakaririkana nĩ ngũkwĩra Koinange Street, to street twĩ hau ũguo ũgĩthiĩ kumĩra harĩa Anniversary. Ngĩthiĩ chemist-inĩ ya mũthuri we hau wetagwo Japheth kana Josephat. Ndarũgamia ngari hau tondũ nĩ chemist iria ikĩrutaga wĩra 24 hours. Nĩ ndĩretha handũ hena ũtheri na handũ hena movement ya andũ. Nake akĩona ngari yoka yarũgama na yahoria matawa na mũndũ akomia gĩtĩ. Agĩtana agĩta maborithi, agĩta ma CID marĩa magĩthiũrũrũkaga ũtukũ. Mũthuri ũcio agĩtana, etanaga nĩ ũndũ wa security yake tondũ anjĩrire maiyaga ũguo. Mũndũ agoka gatua rĩngĩ anga nĩ toro anga kĩ. Ngĩona thigari nĩ ciarũgama harĩa mũico na mwena ũrĩa nĩ harũgama thigari na nĩcio imaingĩ cioka rĩu magũrũ igĩrĩ mwena ũyũ na igĩrĩ mwena ũyũ. Nĩ ndahĩtĩrĩrio mĩena yothe na amwe no maroka mahiũhĩte mebangĩte. No rĩrĩa mandorire ngari ĩrĩa yarũgama hau rĩ na ngari ĩrĩa mahĩtĩrĩria rĩ makĩmenya hei inaweza kuwa ni mkubwa fulani, wacha tugonge gari tusikie ni nini. Magĩkora njĩkĩrĩte kameme ngĩthikĩrĩria kĩhunjio kĩa Reverend Rachel. Ngĩona haha nĩ nguma kaba mandathĩre nja, kaba mahũrĩre rithathi nja no ti ngari thĩinĩ. No nĩ ndakĩmenyaga ndigũkĩhũrwo rithathi. Kiuma mũrango-inĩ rĩ tũtũnganire na thigari igĩrĩ. Makiwa kwani ni Bishop, kumbe ni wewe tunafuata. Unajua tumepigiwa simu tukaambiwa hapa kuna gari, umeleta bibi? Bwana asifiwe sana. Nimera najua wewe umekuja unasema gari unalalisa kiti. Mzee anastuka. Mzee akiulio humjui? Hapana simjui. Na nikiwa simjui nimetafuta mahali unajua kuna mvua. Na wakati wa mvua sida inakuanga mingi. Lua sio ndio mani introduce na mũthuri ũcio mwene chemist. Twatũire twĩ nduũ. Bwana asifiwe sana. No ũthiũrũrũkio kũndũ kũraihu mũno, no ũhotani no ũrĩoneka. Ũndũ ũcio ndakira ndawĩciria harĩa nĩ ndaingatwo nĩ nyamũ. Gũkũ nakuo nĩ ndahĩtĩrĩria mĩena yothe. Ngira Ngai ndũkanareke nguĩre wĩra-inĩ waku. Ona ingĩgakũhĩtĩria ndĩ kĩgongona-inĩ, ndũkanariganĩrwo nĩ ũtungata ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanae kũriganĩrwo. Andũ nĩ mariganagĩrwo. Na mwana ona nĩ ariganagĩrwo nĩ ithe na nyondo ya nyina. No we Ngai ndũkanariganĩrwo. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa ũmũndũ. Na ũhoro wa mũraika ũrĩa kwaragĩria. Mũraika ũyũ nĩ athĩkagĩrwo naruo mũno nĩ andũ arĩa mateiguĩte kĩroho. Mũraika wa nduma. Ta njĩra atĩrĩrĩ, korwo nĩ ndahingũrire ngari gĩcicia atĩ tondũ nĩ nderwo atĩ niĩ nĩ njihũrĩtie ta Samsoni andũ a Ngai, atĩ njikanie nyamũ ĩyo ũguo rĩ, ndĩngĩenda mburangire. Hĩndĩ ciothe ũrĩ ũgwati-inĩ wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai, ũtharagwo nĩ araika Ngai. Makerubia makoragwo hakuhĩ nawe. Na ndũkanareke instincts ciaku ciũragwo nĩ thĩ. Ndũkanareke thamiri yaku yũragwo nĩ thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Ndahũmũkire mũthigari ũcio ũmwe amenya, akiuga huyu ni mchungaji wetu, huyu ni bishop, na akimera ameleta bibi yake pale. Ũguo na nĩ moĩ tareke ngwĩre thirikari nĩ ĩrutaga wĩra. Twamonetagwo kuma utalii hotel nginya town center niguo mũthigari ũcio ajiri. Unajua hizi magari kubwa huwa zinamonetiwa sana, itakii kana kuguoyohia kana niguo gukiri. Najua huwezi ukaingia, unaingia gari kubwa, hatujui kama unasafirisha dawa ama nini, lakini wewe tumejua ni mtu wa Mungu unasafirisha neno. Sasa tunafanyaga upelelezi ya hizi magari hii masaa. Matajiri badala wanale wako kwa barabara. Bwana asifiwe sana. Ngĩtarĩrio hau ũguo no ndiakĩnyitaga lugha ciao, no ndakimenyire. Bwana asifiwe sana. Menya nĩ ũtwaranagwo nawe nĩ mũraika wa nduma na mũraika wa ũtheri. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ ona andũ makĩũragwo, kana mũndũ agĩtunywo ngari, mũraika amwĩraga wa nduma, amwĩra ndũkareke thiĩ, ũrarekwo thiĩ, kwani wewe ni mama unakaliwa nini, bishana na wanaume ũkahũrwo rithathi. Tondũ mũraika ũrĩa wathĩkĩra nĩ mũraika wa thĩ, na thĩ nĩ ĩretia thakame. Ukaigua gũtuĩka atĩ alibishana na wao, wakaona amekuwa msumbufu, sasa wakapiga yeye risasi 2-3. Si akiwapatia tu gari roho safi, atafute gari ingine. Sasa bona na bishana. Ururuka kuyuo kibetiri, wanagio kahiyo. Ukerwo kaguthe, no gikaguthe hi no gisaksivita ge Samson. No igona nindete to Samson hinde yo. Tajira mundu museketani agitwo Samson. Bwana asifiwe sana. Ugakora meciria maria moka mbere ni meciria mathi. Rekei tutongoragio ni roho mutheru wa Ngai. Nginya ona rĩrĩa ũrahũra nguo ciaku, nginya ona rĩrĩa ũrarĩa na ũranyua, nginya ona rĩrĩa ũroimagara, tongoragio ni roho mutheru wa Ngai. Tongoragio ni roho mutheru wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Gatagati-inĩ ka akerubi gũtirĩ handũ matatonyaga. He hĩndĩ ĩmwe ndarutĩirwo ũira no mũndũ ũmwe wa mĩtambo-inĩ akĩnjĩra ũrĩa angĩkinyangirwo nĩ bikibiki, nĩ bike, motorbike. No ndathikĩria ngaigua nĩ harĩ mũndũ wa gũthirwo na njĩra ta ĩyo na atũraga Kĩonje. Nĩ harĩ mũtumia wa gũthirwo na njĩra ta ĩyo na atũraga Kĩonje. Nĩ harĩ mũthuri wa gũthirwo na njĩra ta ĩyo atũraga Kĩonje. Ũngĩ atũraga nĩ akuire na ũhoro ũcio ũkĩriganĩra. No we ũgatharwo nĩ Ngai, tondũ nĩ ũratwarana na araika Ngai na nĩ ũramathĩkĩra. Mathiko matheru ma Ngai moigĩte thĩinĩ, ndiũkani thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, moigĩte Ngai nĩ arĩtwathagĩra araika. Na twarakaria araika aya twagana, araika nĩ matwehagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndirikanaga rũgendo rũu rwa matukũ macio nĩ rwakoragwo rũgitĩrĩtwo mũno nĩ Ngai na gũthikĩrĩria thamiri yakwa mũno. O haha ũtari tuthiĩte thutha, ngĩthiĩ kũhĩtũka rori, ngĩigua nderwo mĩhĩtũke no mĩingĩre raini-inĩ. Ngĩigua ĩngĩ yanjĩra aca
tiga kuhituka ngari ino yathi kugwa haria uyu ndereba etoro ona ageria kumuhurira ho ndekuigua kiriguo karori kigwa nawe kirugamite no cio niwe muraika uria wama uyu kinake wa Daimon aranjira muikire nigetha ukianguthanĩtie. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakũrutĩra wĩra wakwa ũrĩa na ndĩrutaga ndiaragia matũhũhũ. Niĩ ndirĩ cloud chasing njĩkaga. Ndĩrabatara andũ maigue kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ macio nĩmo maũndũ marĩa andũ mendaga kĩrĩa namo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona nĩ nderwo nĩ Thama 23:2022. Ngiura na ngireka rori iwe hituke na ngina ndikumihituka o tugithi kuringirira ikũrũka gutari githi kuringirira ri ngari yaharaganira bara nake mutumia tuonire mutumia mukuhe wina thubuti oimera ndirisa rwano rũu no ndiruheanite akimuria niki katari ndereba uyu ngiuria ndereba niki katari mama uyu murogi ngukiritwo ndigakue mirigo yake ndingikinya na ti muri hinda rihaga gimatigari no magiciga no rogi wao kaundu kau no gagithekiria no kwa munyaka wa Ngai ni ndahoire ngira Ngai ndukareke thakame eitike mbere yakwa ngionaga leke ngari iharagane no ndukareke hagie mundu ona umwe ukuneka mundu ona umwe ugwita thakame na ni ihoya ria second tondu nducio rekeka within 1 minute gwekikite maundu macio mothe ngira Ngai ndukareke haitike thakame maitho makwa makionaga ndukareke hekike accident mbere yakwa ngionaga ya kuraga na ni magutiri mundu wahutirio mawaru na makorobia mahurunjĩtwo kũu ma mũtumia ũcio mũrogi tendakinyagia indo thoko wĩra wake nake ndereba ũcio ndathekirie na nĩ kĩroko na ũyũ katarĩ mũrogi ũyũ nĩ mũrogi nguire na gũkanĩtio nĩ ndereba iria ingĩ ndereba gũka kũnjũragĩra na gũkũ niĩ ndinagĩkua ngĩmwĩra ndũngĩkua ndĩho nyuma thutha waku kijira ni wiyo kire mundu wa Ngai wiya kire wagiria ngari no ijurage ingia kijuraga sabi ciaku itiga guciari nyina wa njoro wa hindi iyo. Bwana asifiwe sana. Na mutumia ucio nĩ athekagia tondũ ekĩrĩte tũbuti na no hĩndĩ ya riũa rĩngĩ na rĩngĩ mĩhumbĩre nayo nĩ nditamainaga nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ no ko gwakĩrĩ o rũcinĩ nĩ ndarigirwo rĩu nake wekĩra buti na nĩguo rĩarĩte rĩ ikinya thaa igĩrĩ riũa rĩarĩte cangarara rĩ arũngi ndũĩ matimenyanagia kwĩhumba mwathani arogocwo kanitha matikũranaga wetha na cico no andũ a Ngai nĩ makũranaga. Haleluya. Hau tiho tũkiuma tũraria ũhoro wa rũgendo rũrĩa tũnyitaga tũkamenyererwo nĩ akerubi tũkamenyererwo nĩ araika Ngai tũkarĩrio na tũtigue ta njĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ wanathiĩ gwĩka ũkaigua nĩ werwo tiga ũndũ ũcio ũgatiga ũkerwo tiga kũingĩra ngari ĩyo ũgakora nĩ ĩgũire na ũgathĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ akĩrĩ hinya. Mwakenio nĩ kĩndũ a Ngai mũtikĩnjĩrage ona nĩ ngagĩkena tondũ nĩ nyendaga gũgĩkena hamwe na inyuĩ nĩ mũtũrĩ rũgendo-inĩ rũmwe rwa mathĩna rũu rũgendo rĩ nĩ rwa Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ nĩ wĩkoraga roho mũtheru wa Ngai nĩ arakũ-prepare no ũgakararia mwĩrĩ nĩ wĩtĩkagĩra maũndũ ma thĩ haraka tondũ nĩ wa gũkũ mũhuro wa riũa
nĩ wathĩkagĩra andũ ao, na ndoiga ũguo ngũgĩciria nĩ ũrakĩnyita wega. Haleluya. Ũthamaki wa nduma. Era ni witũ wanjĩra atĩ nĩ mbuti na riũa. No ũkore andũ matathuranagio, ũgakora mũndũ ekĩrĩte mbuti cia nginya gũkũ mũtumia na kamini skirt na ga trench coat na nĩ Januari, ũkamenya ũyũ ti ũthamaki witũ, ũyũ ndakũranaga Musa na Harũni, ũyũ ndakũranaga, ndamenyanagia imera. Na ũngĩ ũgakora hĩndĩ ya heho ekĩrĩte bethiti, aiguire heho na nĩ akuma. Rĩu andũ a Ngai kũranagai mahinda na mathaa. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ mwana ekora hatĩka-inĩ ya kuga na tamaka nyuma njĩke ũndũ mũna, ndaigua ngoro yakwa nĩ yagirio na nĩ yarega. Ũguo Ngai ũkũhonokagia ũndũ-inĩ ũyũ, ũgacoka ũgekora thĩna-inĩ ũkoiga na nĩ ngwĩrĩtwo nĩ ngũguũrĩirio ũndũ ũcio. Ũguo araika a Ngai moima wĩra-inĩ, we nĩwe wĩ toro, we nĩwe ũnyitanire na thĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Atĩ Roici nake nĩ atiekire atĩ niĩ ndanaigua biũ tigakĩre bara nacio marakĩra, niĩ na niĩ ngĩathĩkĩra mũraika wa ngoma ngĩkĩra bara, niĩ ngari no ciũkire ngĩrũgama bara gatagatĩ, ndarĩ hakuhĩ kũgũthwo nĩ mbathi, na no niĩ ndarumirwo. Na andũ nĩ athĩkaga, ndarumirwo nĩ makanga nginya ndarĩ mũhũtu ng'aragu ĩgĩthira. Ndariganĩrwo gũkĩra bara ngamondererio nĩ ngari igĩrĩ na ngacomoka ho itarĩ mũgũthe, no ngari igakũrutana o wega, ngamaka ngainaina, no nĩ ũraigua tiga gũkĩra. Ũcio nĩ Sara. Nĩ Ngai ũhonokagia andũ, na mũraika ũcio akoragwo wĩra-inĩ nĩ tondũ waku, ang'ang'anaga o ndũkone ũru, tondũ akoragwo atũmĩtwo mũraika wa ũgitĩri. He maandĩko twaheo haha nĩ Wanjirũ, atwatũra nĩ thama cigana, thama 23:20, 22, anga nĩ tũkũmarora. Reke tũrore maandĩko macio, ndikũririkanaga harĩa marĩ, na rĩrĩa ndĩraririkana ngwĩraga nĩ ndĩraririkana tondũ ndirorio, ndingĩkũhenia atĩ onani nĩ njũĩ hau kĩrĩa. Ũcio nĩ ũhoro ũngĩ. Thama 23, thama ĩriganĩtie na kĩĩ andũ a Ngai? Thama nĩũĩ nĩ kwĩruta twĩrutaga, gũtirĩ mũndũ ũĩ, ũguo nĩ gũthoma tũthomaga. Thama 22, 23, nĩma nĩ ndona ũhoro ũcio na ndihamakĩte, nĩ hĩndĩ ngũhamaka. Atĩrĩrĩ, nĩ ngũrekia mũraika agũtongorie. Atĩrĩrĩ,
nĩ ngũrekia mũraika agũtongorie. Na tuĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Exodus, Kutoka, Thama, na akũmenyagĩrĩre njĩra-inĩ ũgĩthiĩ. Ta igue, akũmenyagĩrĩre njĩra-inĩ ũgĩthiĩ. Rĩu waga gwathĩkĩra mũraika ũyũ ũrenda ũtũngane na kĩ? Haleluya. Nĩkĩ gwathiĩ Sara witũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ no mũranjigua. Atĩrĩrĩ, nĩ ngũrekia mũraika agũtongorie na akũmenyagĩrĩre njĩra-inĩ ũgĩthiĩ. Semeni amen. Mũraika ũyũ rĩ, nĩ wa gũkũmenyerera ndũkone ũgwati, nĩ wa gũkũmenyerera ndũkone mũtino. Mũraika ũyũ nĩ wa gũkũmenyerera ndũkone thĩna. Mũraika wa nduma harĩ indo ithatũ atatigaga. Ndakoragwo atigĩte gĩkuũ, ndakoragwo atigĩte wonje, na ndatigaga ũitangi wa thakame. Akoragwo na kabakũri ũguo anĩrĩrie thakame yaku. Mũraika wa nduma. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, nĩ ngũrekia mũraika agũtongorie na akũmenyagĩrĩre njĩra-inĩ ũgĩthiĩ, agũkinyie kũndũ kũrĩa ngũthondekeire. Haleluya. Nĩ waigua mũgambo ũcio we mũtirĩrĩri bũrũri? Atĩ Ngai nĩ ekũrekia mũraika agũtongoragie na akũmenyagĩrĩre njĩra-inĩ ũgĩthiĩ, agũkinyie kũndũ kũrĩa ngũthondekeire. He mũtumia ũngĩ ũrandutĩire ũira hĩndĩ kũirire mũno bũrũri wa Amerika, andũ magĩtwarwo mũno nĩ maĩ, ona akĩebara akĩona ndika nĩ ice, etagwo ice, kana nĩ yaingĩha mũno, snow nĩ yaingĩha mũno, no agĩthiĩ kũhĩtũka bara o handũ ũrĩa ngari igĩthiaga kawaida magĩgĩthiĩ wĩra. Ndoĩ ũrĩa ngari yagarũrũkire, ndoĩ ũrĩa ngari yagarũrũkire. Kĩmeciria, gĩciria nĩ ta aracoka na kũrĩa ekumĩte. Nĩ ũiyagwo maiyo nĩ Saitani, ona ũkariganĩrwo nĩ kũrĩa ũrĩ na kũrĩa ũgũthiaga, tondũ hena ũndũ ndaimono irenda gwĩka. Ona okorwo nĩ ekire accident yarĩ njũru mũno, Ngai nĩ amũhonokirie. Ngai nĩ amũhonokirie tondũ akorire akĩgũtha pavement, yarĩ cell of accident. Ũguo ndarĩ ngari agũthiĩ, ndarekire atĩa, na ũndũ warĩ kĩriga mũno, anjĩraga ona ndamenyaga, no nĩ aiguaga ngari ĩyo ĩkĩgwa, he moko mamũnyitĩrĩire, atĩ ona oragia mũthuri wake, so my husband you are here, God bless you. Agĩkora ti mũthuri wake nĩ araika Ngai, aranjĩraga nĩguo ndĩrataũkirwo wambĩrĩria kwaria ũhoro wa araika.
na ũrĩa magitagĩra andũ mĩtino-inĩ ndĩrataũkwo. Ndetaga mũthuri wakwa, ndonaga nĩ mũthuri wakwa wanyitĩrĩra, na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ ona handũ ha gũkaĩra Ngai makayagĩra manyina. Ũkona wona accident uko woi maitũ Waithĩra. Ũguo nĩ nyũkwa ũhete first priority gũkĩra Ngai. Nĩ thoguo ũhete first priority gũkĩra Ngai. Ũkayagĩra ũrĩa wendete na ũrĩa wĩ hakuhĩ nake. Na kaingĩ andũ tacio nĩ merũmaga rũrĩmĩ. Tiarekire accident agĩthiĩ kuga woi maitũ, arerũma rũrĩmĩ. Tona ndarĩ na thĩna ũngĩ no rũrĩmĩ arerũmire. To mũraika wa Ngai nĩ ũmũng'ũrĩkirie. Akũgitĩrĩte haha nawe ũrathiĩ hau ũgĩtaga nyũkwa. Na hetwo wĩra wa gũgũtongoria. Kũrĩa guothe ũrathiĩ. Nĩ wathĩirwo mũrangĩri. Na wĩrathiĩ ũgĩtaga boyfriend kana girlfriend. Ũgekora nawe watugutanio nĩgetha ũcike hadabu. Ngai arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Atĩrĩrĩ, nĩ ngũrekia mũraika agũtongorie na akũmenyagĩrĩre njĩra-inĩ ũgĩthiĩ, agũkinyie kũndũ kũrĩa ngũthondekeire. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 21. Menyagĩrĩrai mũno ũhoro wake. Rĩu ũkũmenyerera atĩ ũngĩ ũtathomithĩtio nĩ mũndũ. Ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩragũthomithia nĩgetha ũigue. Tũrĩ ibuku-inĩ rĩa Ezekieli 10:5. Bwana asifiwe sana. Atĩ menyagĩrĩrai mũno ũgĩthiĩ, agũkinyie kũndũ kũrĩa ngũthondekeire. Okay, menyagĩrĩrai mũno ũhoro wake. Nĩ waigua, ũmenyagĩrĩre mũno ũhoro wake na mũiguage mũgambo wake. Mũtikamũrakarie nĩ gũkorwo mwagarara watho, ndakamuohera nĩ ũndũ rĩtwa rĩakwa rĩ thĩinĩ wake. Ũragarara watho, thamiri yaku ĩkoragwo ĩgatahwo nĩ thĩ. Ũkagarara watho wa mũndũ ũrakwĩra kinya haha, kinya haha, kinya haha. Nĩ ndĩmwĩraga niĩ ona nĩ njũkagĩra rũcinĩ ngethamba, na inyuĩ mũgatinda gũkũ mũnjetereire na angĩ magakoma, na mũraika wa Ngai nĩ arekirio anjĩra hurũka, hoera ũndũ mũna na mũna na mũna na mũna. Niĩ korwo ndiathĩkagĩra araika Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, matugutania marĩa ndugutanĩtio ingĩathirire tene. No nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ kũhe thamiri ĩ muoyo, na Ngai kũnjehereria mĩtego yothe ya anake, ya airĩtu, ya athuri, ya atumia. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũrutaga wĩra, na nĩ Ngai karamenyereire mũno ũhoro wa mũraika ũyũ, na nĩ njiguaga mũgambo wake na ngaũkũrana. Na ndiendete kũrakaria Roho Mũtheru wa Ngai, ndingĩrakaria mũraika wa Ngai, ndikae kwagarara watho ũrĩa ndathwo naguo ndagĩka-inĩ ĩyo. Ũcio ti watho watuirwo ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo wa gatiba, ti wa ũtuagwo ndagĩka-inĩ ĩyo, tondũ nĩ kũroneka ũrĩa kũhana kũrĩa mbere. Na mwagarara watho nĩkĩo ũkoraga ũkĩrũma rũrĩmĩ ũkĩaria, nĩkĩo wĩkoraga nĩ watugutanio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Atĩ na mũiguage mũgambo wake, mũtikamũrakarie nĩ gũkorwo mwagarara watho, ndakamuohera nĩ ũndũ rĩtwa rĩakwa rĩ thĩinĩ wake. Ũcio nĩ Jehova ũraria. Tathikĩrĩria laini ya 22. Ũigue nĩwe ũkoragwo wĩhokeirwo mũraika ũrĩa we wotheri. No wewe ndagwathĩkĩra mũraika wa nduma, na mũraika wa nduma nĩ thũ harĩ we, nĩ thũ harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ, nĩ thũ harĩ ũtorani ũrĩa Ngai agũtoranĩirie naguo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩrĩ, ũngĩigua mũgambo wake nama na wĩkage ũrĩa wothe njugaga rĩ, nĩ ndĩrĩtuĩkaga thũ ya thũ ciaku, ona nduĩke mũmuku wa amuku aku. Thũ yaku ũmenye nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo twaranĩte nawe mĩaka mĩingĩ kana ihinda inene. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Na kĩrĩndĩ gĩtirĩ ngatho. Kĩrĩndĩ gĩtirĩ ngatho. Thũ ndĩrĩ ngatho. No ũtũũre ũnyitĩrĩire mũndũ mĩaka yothe no ndarĩ ngatho. No ũtũũre ũnyitĩrĩire ũtungata wa Ngai mĩaka yothe no mũndũ ndarĩ ngatho. No ngatho iheanagwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkaneterere ũhũrĩrwo rũhĩ wĩra-inĩ wa Ngai atĩ nĩ weka wega nĩ igũrũ. Kĩrĩndĩ nĩkĩo kĩhũraga hĩ na gĩgakũgana. Na ndũkanende kũganwo wĩ mwega. Tondũ waganwo wĩ mwega ũngĩkĩagĩra mũno rĩ, na Ngai akĩendaga andũ arĩa ega rĩrĩa gwĩkweheria. Tarĩu ngenaga mũno rĩrĩa ndĩracambacambio na kũu ũguo, ngamenya ndingĩthiĩ narua, ariũ na arĩa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ndũgakenerere ũretwo mũthũngũ mũnyoroku, mũndũ mũirũ mũnyoroku. Erwo wĩ mũru nĩ ũgũikaranga, tondũ ngĩrwo wĩ mwega nĩ mwega, ng'ania nĩ mwega, nĩ mũhoreri, arĩaga atekwĩitĩrĩria, anyuaga ũcũrũ kahora ndagambagia kũrũrũrũ. Nĩ ũgũthiĩ narua we yawa. Nĩkĩo Ngai ona arekagĩrĩria thũ nĩgetha ciũkĩrĩre andũ ake. Ũkang'ũrĩka ũgatuĩka ũcio nĩ mũrakari mũno, na tondũ we mũhunjia basi nĩ ũgũikaranga. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũngĩkĩagĩra mũno nĩ ũgũthiĩ, na Ngai witũ tondũ nake nĩ akĩendaga andũ arĩa ega. Ũngĩganwo mũno thĩ ũgocwo mũno, kĩrĩa kĩgiragia Ngai witũ agocwo nĩ gũkĩoya akĩoyaga. Ũguo ndũkende kwendwo mũno nĩ andũ, ndũkende gũtũgĩrio mũno nĩ andũ. Wahota kũrengarengerwo mĩaka. Nĩ mwaigua andũ a Ngai atĩ no rĩrĩ, ũngĩigua mũgambo wake nama na wĩkage ũrĩa wothe njugaga rĩ, nĩ ndĩrĩtuĩkaga thũ ya thũ ciaku, ona nduĩke mũmuku wa amuku aku. Bwana asifiwe sana. Nĩguo wambũi witũ kengũhe ũhoro, ndũkende kwagĩra 100%, nĩ ũgũthiĩ narua. No gĩthũire kĩndũ kĩega, githĩ tũtiugaga Ngai arakĩmwenda makĩria? Nĩ tũrakwendete mũno, no Ngai aragĩkwenda makĩria tondũ wa wega waku. Ake Paũlũ na aroiga atĩrĩrĩ, tondũ ndũĩte mbara njega ya wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ Ngai warahũragĩra andũ mbara na nowe ũhoragĩria. Gwatararikana Daudi akĩarahũrĩrwo Simei. Ĩka mũndũ ti karumani. Igĩtanaga ngui ya mbere gakĩrĩkia na 10, Daudi agathigina. Etagwo nginya mbata mũcinga. Mbata ĩno. Ciugo ciothe njuru. Okorwo nĩ kũrĩa thia mĩkawa-inĩ agetwo Sagret Hotel, Intercontinental, Yubrary Sagret Hotel, akĩrumwo. Na nyonaga tondũ athamaki nĩ mendete gwĩtana Mavia Kuku, onake tetirwo Mavia Kuku. Kũrĩ mũthamaki wendete gwĩtana Mavia Kuku, gwĩciria nĩ irumi cia Simei. Pumbafu wewe. Bodyguard cia Daudi ikirara ku. Bwana asifiwe sana.
Daudi akenyiha tondu ari mwinyihia muno. Daudi ari mundu mwinyihia muno uthamaki-ini wa Ngai. Akiuga itiganai nake. To gukorwo ni Ngai umwarahurite. Eni nigetha winyihie. Bwana asifiwe sana. Ndukeyambararie muno. Haleluya. Gukena ni andu aria mahetwo kumenya tondu matikahotwo mbara-ini. Nimetikiritio tiothe metikiritio kuona wara wothe wa ngoma ona mitego iria mategeirwo. Ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha. Rĩu hau nĩho batie kũrũgamĩra. No igua mũtirĩri bũrũri ti gũtindaga ũkĩrĩra hau atĩ nĩ ũrumirwo, anga tata wanyu nĩ agũcinũrire, anga mamu wanyu. Wĩnyihĩrie Ngai. Ngai ona ndiĩrĩgĩte kũigua irumi matogu. Ngai nĩ thengio. Uguo ndi mũru uguo wa kũrumwo ũkamenya nĩ wongongererwo ihinda rĩa gũtũra thĩ nginya wagĩre. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya 23 twĩ thĩinĩ wa Thama 23 mlaini wa 23. Bwana asifiwe sana. Nigukorwo muraika wakwa ni egũkũgĩa mbere agũkinyie mabũrũri. Tathikĩrĩria ũigue mabũrũri ma Amori. Amori nĩ ndũrĩrĩ kana ti ndũrĩrĩ? Ahiti. Ahiti nĩ mabũrũri ma ndũrĩrĩ kana ti ma ndũrĩrĩ? Na Perizi. Aperizi ni ndũrĩrĩ kana ti ndũrĩrĩ? Haya. Na Akanani. Akanani ni ndũrĩrĩ kana ti ndũrĩrĩ? Na Ahivi. Ahivi ni ndũrĩrĩ kana ti ndũrĩrĩ? Ona Ajebuzi. Na nĩngamanina. Ũgagĩcoka ũgakĩrwo atĩrĩ hau raini ya 24 harĩa hakenagia ngoro ĩno yakwa mũno. Ndũkanainamĩrĩre ngai ciao ũcihoe. Ona wakinya mabũrũri ma andũ aya, ona watuĩkanĩria bũrũri wa ndũrĩrĩ, ũtongoretio nĩ mũraika wa Ngai, wahĩtũkĩra mabũrũri-inĩ maya, mũraika wa Ngai akũgĩte mbere. Ndũkanainamĩrĩre ngai ciao ũcihoe kana ũcitungatĩre kana wĩke ũndũ ona ũmwe ũkoniĩ ngai icio. No rĩrĩ nĩ ũgacing'aũranagia biũ, nacio itugĩ ciao cia kũhoywo ũciunange tũcunjĩ. Jehova Ngai wanyu nowe inyuĩ mũgatungatĩra, nake nĩ akarathima irio cianyu ona maĩ marĩa mũkanyuaga. Ugai ameni. Ona ta maya ndĩrakunda no marathime. Na wakorwo ndũrĩ na mwekĩra maĩ ngirathi, uge maĩ maya nĩ marathime. Na ndakorwo ndĩ mũrwaru ndĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ Ngai agĩkũrathimĩra maĩ marĩa mũrĩnyuaga, na nĩngamwehereria mĩrimũ yothe yume thĩinĩ wanyu. Ugai ameni. Ambai mũkinyie hau atĩ ndũkanainamĩrĩre ngai ciao ũcihoe. Mwarĩ haha tũkiugĩrĩria ngai cia mĩaki ya kũngĩ ciũkĩte gwakio nĩ mũndũ kuma Australia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩaki ya kũngĩ tũkĩregana nayo, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũinamĩrĩra andũ. Tũkiugĩrĩria mĩaki ĩyo ya kũngĩ, ti atĩ tondũ nĩ mĩtongu na indo na ĩna marĩtwa mandagĩtarĩ cia nyamũ twĩcirie atĩ nĩtũgũkũinamĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai witũ tũkanĩtie, nĩ Ngai witũ twĩrĩte tũtikanainamĩrĩre ngai ciao tũcihoe. Ũguo na ngai cio tonga tũtigacinamĩrĩra. Bwana asifiwe sana.
tondu tutongoretio ni muraika wa Ngai tugicikararia biũ na ngiuga ndirĩ ngwatanĩro kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church na mĩaki ĩno ĩroka gwakio ya kũngĩ. Arĩa maiguire makĩigua Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa mathikĩrĩirie makĩigua turaragia na baba witũ wa kĩroho agakĩhe rũgano rwa andũ arĩa makagia mĩaki ya kũngĩ akĩnjĩra onake nĩendete kũmũng'aũrania magĩtigana. Haleluya. Kaya gũkĩnyarira na nyarirĩre ciana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kĩndũ kĩũru nĩ kĩũru. Kĩndũ kĩũru nĩ kĩũru. Na kĩndũ gĩtarĩ kĩega ti kĩega. Ĩtĩkĩrai gũtongorio nĩ mũraika wa Ngai mũtegwĩtigĩra. Na nĩ kũrĩ arũme mendaga gũikarĩra arũme arĩa angĩ nĩ tondũ wa kao. Niĩ ndũkũnjikara thiĩ ũgaikarĩra mũkao na kunotini. Kaa kando na yeye mkae na huko. Sitaki kujua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũkanende gũkorwo wĩ soft wĩra-inĩ ũyũ ũgĩkararia mĩhianano. Ndũkanende. Gũtirĩ ũthamaki wendaga njamba ta ũyũ. Kwanja haha gũkararia mĩhianano no nginya ũkorwo ũrĩ ũrũme. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Saitani ũkagehithĩte kahora kahora atarĩ mahĩndĩ. To nĩ roho. Na njũkũrũ maandĩko maroiga Ngai ũyũ nĩ arĩtũgitagĩra na agatũthondekera kũrĩa tũrathiĩ na tũmenyagĩrĩre mũno tũiguage mũgambo tũtikarakarie mũraika wa Ngai. Rekei twathĩkĩre kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tutũre twathĩkĩire kiugo kĩa Ngai. Niĩ ndingĩinamĩrĩra mũndũ wĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Ndingĩinamĩrĩra mũndũ wĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ikara na mbia ciaku na maũndũ maku. Ndingĩinamĩrĩra mũhoi wa mĩhianano. Aya andũ aya nĩo Ngai ekwambararia. Mũkwambararĩrio wĩra wa moko manyu inyuĩ nĩgetha mũrute wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na indo cianyu iria ciũrĩte mũhũndũrĩrwo kĩndũ na kĩngĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2. Na nĩ tũgũkirĩmu indo icio thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2. Wakati utafika. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai amũrathime mũno. Ndũkamakio nĩ mbwe ikĩrĩa igwa. Tondũ thamaki wa Herode waringithanĩrio na mbwe nĩ Jesu Kristo. Ũguo nawe ngwĩra ta mũgĩkũyũ ndũkamakio nĩ mbwe ikĩrĩa igwa. Rĩu ũkũmakio nĩ mbwe ikĩrĩa igwa na itihota kũhinyia ngogoyo ya kĩgwa. Mwathani wethandika hotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani. Mwene nduma na hitho
Andũ a Ngai mũtikĩhothe ũmũthĩ. Hothai thaa ici. Nĩ mathaa ma kũruta sadaka iria mũrakanio mũtikarute. Ndĩmwĩtagia kwanja ndĩmũkũrĩire maitho njiganĩtie wĩtĩkio ta Paulo. Na ndagũkũrĩa maitho ndona nawe ndũiganĩtie wĩtĩkio wa kũrathimwo nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Wega no tugi wa Ngai ũraikara na andũ ake. Ũroikara na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndahitha ũtungata ũyũ ũhete thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndagũthaitha tu ũnjiguĩrĩre tha na ũiguĩrĩre kĩgongona gĩkĩ tha, na ũiguĩrĩre tu athuri aya na atumia na anake na airĩtu tha. Tũhonokie no tũthare. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũtongoria ibuku-inĩ rĩa Ezekieli 10 mũraini wa 5, watũrehe nginya ibuku-inĩ rĩa Thama, na twathoma na twaigua ũhoro wa mũrangĩri ũrĩa ũtũhete. Tũtikũmũrakaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ndahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa mekũruta indo ciao marathime tu tondũ wa kũmenda o ũguo tũhũ. Marutaga indo ici nĩgetha tũrute wĩra waku tondũ nĩguo wathanĩte thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru. Ithuĩ tũkoragwo twĩ wĩra ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. No tũkwĩrutanĩria mũno tũingĩre rũcinĩ na tũkorwo tũkĩrĩ o hamwe. Na ngaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩanyu nĩ tuma na inyuĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Rũcinĩ nĩguo nyonire ndikũingĩra, ndĩrenda kwĩyũraga mũno na wĩra, nĩnjũĩ nĩ mũrabatara matukũ maingĩ, ona niĩ no ndĩramũbatara matukũ maingĩ. Na Ngai witũ akĩmũrathime mũno na amwĩke wega. Tũkĩririkane tũhoere mũno mweri mũgwanja na tũhoere Mandry Prayers mũno. Ĩteng'eranĩtio nayo ũtukũ na mũthenya. Maraigua matigũthiĩ na mbere atĩ Mandry Prayers itwarwo makanitha mao. Ĩkai mũtarĩ na mbara. No gũtirĩ mũndũ ũgũka wa Theophilus Church, mũndũ mũkũre na mũndũ mũkuĩre nĩ thakame. Na to acio tu, ona ũnene-inĩ mũthenya ũcio nĩ ũgeretie kuorotwo na Ngai agakĩguũria. Ũguo nĩ kũrũgama mahoya-inĩ. Na mimi nitasimama kindete kama mwanaume na ndingĩkirio. Ĩkũ kwanyu Ithĩramu mahoyaga rĩ Friday? Hallelujah. Gũkũ Kenya? Gũkũ Kenya mahoyaga Friday? Oh, okay. Bye bye. God bless you.